ngaratia igere kamuhari ka mugwanja. Ekuga o. Asa no makeria hede ya monire ate nenie ndatwira wa kuhunjiria horo uria mwega kuri andu aria mataruaga otoria Petro atwetwo wa kuhunjiria aria maruaga ri ngoria kiuria neke muhunjagirio ohoro wa ihe Honorere itho tuhunjagirio ni Paulo ni muhingithania nima todo wakinya iria wathoria wareirwo ni Musa wauga atia ugaga atiriri mwana arue na thiko 8 kai naguo nake mwaege ciro todo nienda gwataga Bible ya St. Paul. You know St. Paul? yeah I was following that St. Paul. naneke moyo tekeraga kuhengecu Todo nie ndi komenyaga uguo. asa nenyo mutathomaga Bible wega kai muthomaga ina metio Ndigweciria gaya neta antichrist todo haha gaya rauga murue akauga atia nienda tumire kuri andu mataruaga andure ndurire wewe ndurire eni asa nduya ndurire kaineke wahengecirwo guo we todo rere muhunjagia uria wama uria mwega na ti uria wama kuna moon. nake mundu gike nikia rathiro ne Kuna moon. Zekaria ate mundu uria ukauma wera-ini niagoka gwika atia Audio laini ndui riri ni muhengecirwo na ngwirema arauga atiriri ate nitwambirwo hamwe na Jesu kai we wambirwo na Jesu thaici wi muoyo ni uraria nona ucio mundu ni aratuhengeca ni mangene ni aratuhengeca uru nie